is to file the written submissions, and that request is allowed. The applicants will have 15 days within which to file their written submissions and list of authorities, and similarly the respondents will have 15 days within which to respond. And in the event that the applicants would like to file a response, they will still have 5 days to file the response. As regards the second request, that instead of filing 15 pages of written submissions, Senior Counsel Mr. Oraro, who was supported by Senior Counsel Honorable Martha Karua and Mr. Orwoch, asked for 30 pages, while Mr. Avi asked for 40 days. The direction we gave was pursuant to the Supreme Court directions contained under Rule 17, which gives directions on written submissions in the following manner. A, written submissions shall be in the following form. A, contained in one volume only, whose length shall be as follows. In appeals arising from the Court of Appeal decision, submissions shall not exceed 15 pages. And in matters where the Supreme Court has original jurisdiction, the submissions shall not exceed 30 pages. We have, however, considered that request against the context that the appeal before us is complex. It raises weighty issues which have generated immense public interest. We have also considered originally this petition was filed in the Supreme Court, but it was referred to the High Court and has now found its way to this court. And it is for those reasons, and further, that we have raised 7 issues that we think might require more space for explanation, that we have agreed that parties will be given 28 pages. For the written submissions, and that will also mean that during the hearing, parties will be given 20 minutes to highlight the submissions, because there are very many parties in the appeal. Yes. If it may please the court, the Chief Justice, the Deputy Chief Justice, and judges of the Supreme Court, we appreciate what the position of the court is. But in our humble view, this is such an important matter that is important for the public to be with the court. And therefore, I think it would be serving the court well and the public well if more time is allocated so that each party can articulate their case as best as they can, and the court can have an opportunity to raise as many issues as they wish. Otherwise, all the proceedings will be alien, and the public will only see the fact that there was a short hearing and a judgment and not understand why an interpretation may be made one way or the other on these very fundamental issues. I would therefore humbly request that at least the court identifies those main parties who are either on the petitioner side or on the respondent side, allocate them a little more time, and then the people supporting might be given reasonable time to present their cases. That's my humble request.
Thank you for that observation. The time allocation will be done on the day of the hearing, because then we will also have read the submissions to gauge the amount of time that each party should be given. I think that brings us to the end of the mention for today. The court is adjourned. Have a very nice day. Turakurehera Kundali Bagia Data Pass. Umuthi ni muthenya witu wa munyaka. Kundali Bagia Data Pass nĩ njĩra njerũ ya kwĩyonera kĩbindi wendete ũkĩhũthĩra data ya free ya MBs 100. Ndũgagĩeterere o nginya hwaĩ-inĩ nĩguo wĩyonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa Kundali Bagia. Kundali Bagia Data Pass MBs 100 cia kwĩyonera kĩbindi wendete na ciringi 10 tu. Oe koi. Ikogu oi. Tajikira cabaci igire, ucitinangie wega, coke unjikirire curwa wa matumbo hau uguo. Koi. Yo. Ndehera chapo beef na kachumbari. No kabiribiri uikirie ndarugo. Yani thiko ici uri atagitonga. Na nyoraga uturaga wĩwĩra hingo ciothe. Reke ngucanure. Wenda gutura wĩwĩra. Hutagira rangi wa muthukinjo paint. Ucio ni rangi uria utamburikanite kundu guothe. Ona andu manjitaga kanda ya muthukinjo. Atiriri kanda ya muthukinjo. No nume kanyama. Tamba thio wathie kuhuthira rangi wa muthukinjo paint. Nigetha twanjie kwaria riu. Kihindi. Muthukinjo Paints, building with you since 1995. Ndagĩka 10 kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited, turakũnyita Jos Kamala, burotire cia 50 by 100, hakuhĩ na Eastern Bypass, kwĩna faces itiganĩte kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. No wĩgwatĩre buroti na thogora wa 300,000, 400,000 na 500,000. Maĩ mekuo, borehole, security na barabara njake wega. Andũ nĩ makĩte na magaikara. We nĩwe wetereirwo, oya mweki ũyũ, o nawe ũgĩe na gwaku. Oka office ito Kamuru hau Total Petrol Station kana University Mall Thika Road first floor. Tuhorere thimo eyo screen yaku. Airwave Properties Limited, Mogodane title. Mamu ageni. Ageni. Tuwae tutu ukewe ageni mwokide. Weka gira mtutu ruri ageni. Gira mtutu ruri ageni. Mwone mtutu kwa dehera. Ay mtutu ya mtutu reko. Mtu wa nice premium. Niki. Why do to get you right there? Goma, nice premium. Didn't have to come together. Nice premium. Why? Mutunio. Mutunio. Nice premium. Where bought you with a bell? Okay, Mutunio. Give me a call. No, Giona, what did you have? What did you Nice, nice premium. Nice premium. Mutu ina shama na wihotanĩire. Jitagwo Paul Waiganjo, Director Brico Homes Limited. Riria wanyonirie kuhoya Jerwa thega wi mwega ni kwega muno bwana Paul. Kundu guku niku guku ni Juja mwena wa Masto kuria mwathani aturirikanite na njira nene muno agatuhe project njeru etagwo Victory Gardens. Hihi broti ici ni cia muigana uriku na kana cina title? Ni cia muigana wa 50 by 100 na cina ready title deed. Thogora naguo uhana atia? Thogora ni ciringi 1,300,000 na no urihe na marihi ma kahora o nginya mieri kenda. Tucerere office-ini cito Jewel Complex second floor Roysambu kana utuhurire thimo number 0721 077 077 kana 0768 822 007. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19.
wenda kwigira mugunda kundu kurakura na ihenya ungiaka kana wambiriria urimi araneria na Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 necio Zani Garden mwena wa Malindi shirio daika 30 tu kuma Malindi town hakuhe na Welo Technical College farafaraine ya Salagi thogora negri 85 kulirari hard deposit ya agri 35 balance ukarana meri 3 hatare interest netojegere haha Dhahabu ni marakohe early Christmas offer ya agri 60 wagura cash. Nufaika na Dhahabu leo. Kuma miaka kenda ginya miaka 12 iyo tumetaga early adolescence turirikana hindi yo niguo hormones kana mawigwi ma mwiri niguo mambagia kugimara. Tucokerie taito githitithwe twoka nayo tiri we goro no kiandike tore twaria mamu kajo nani ngire mamu wanyu mwanata kerimo na turia neme niho twerekeirie maitho ndukwaria diri cia kimucie cikaingĩha ndure mami ni ahurira njira uma te gucera no wa kwihokwo potential na no guthukirie muturire waku Mĩciĩ nĩ ndogo o wakana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Inoro TV mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Kiureka ungirete kuithoma tekiera ni mwana wakwa ni mwari wakwa gwiciarira we please tumia gutire dini itari urutani wa muturire muciari ni urutaga mwana maundu ma muturire hena thina munene maundu mara nderonera kine mara nderoneka rina mena ngurani nene ona we ni wambia gukorwo na ciagago cia caria Shesheni ya Inoro TV. Use Mortin Doom insecticide regularly. Sleep under long-lasting insecticidal mosquito net. Clear blocked drains. Get rid of stagnant water. This message is brought to you by Mortin Doom. Zero malaria starts with me. Muriega haria hothe muri ona ni ndi mwega na hatire na kauru ngwihoka wiki iyo hituku irari njega na riu twitikiria tutwarane wega thiini wa tafarira eno mwaki mwaki fururi wa ciana ni nie wanyu Abigail Wariara kana no munjite Abi. Kiambu dinari na rwimbo Mwathani twaiguage. House.
Charles Gatere kuma cukuru wa PCA Umoja Academy na irefeta ria mafundithio retagwo Stop Watching from a Distance. It is true you are born again and HIV negative. You have lived purely, and as you put it, you don't care about the rest. You are watching from a distance as the drama unfolds. When children become orphans, you say they are paying for their parents' sins. You watch as their dreams are aborted and say it's the wages of sin. When innocent people are raped, you say they invited it by dressing indecently. You say you are born again. You have nothing to do with sinners. You call it figure from God. Your sins have found you out. It's payback time. You watch from a distance as people die of AIDS. You listen as the infected and affected cry for help. You have forgotten about Jesus Christ, the very Son of God. He gave his life for sinners and forgave all their sins because he knew it was wrong to watch from a distance. You have turned the Great Commission to Great Omission. Stop watching from a distance. Join others in the fight against AIDS. Teach the virgins how to remain virgins. Teach people the danger of ignorance. Show them, all of them, how to behave responsibly. Stop watching from a distance. Embrace true Christianity. Help to the orphans and preach to the sinners. Set a good example in deed and speech. And together let us fight. Let's have some good fun. Yummy, yummy, yummy. Let's play a game. Nado's turn.
okay? No, it's not fun. No, let me go. Let me go. Sasa hizi madeni yake mimi nitadu nini? Si wa bank na osa zote wanadai tu kunichota. Landlord ndio huyo, saa zote ni kelele. Sasa nitadu. Babe, ni nini pressure nyingi? Najaribu kutafuta matenda hapa lakini hazipatikani. Hiyo tu ndio inakusumbua. Sasa hivi tenda zote ziko Viusasa. Hebu open up Viusasa app sahi. Introducing Tenders on Viusasa. Hizi zote. Simply tap Tenders, kisha scroll through to view tenders you can apply for. Nayo. Kuokoka is real. Usistruggle tena. Huenda ukawa the next supplier. Ingia mtandao baba, ujiplan future yako leo na Tenders on Viusasa. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,
Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wega mwirureri na muthikiriria wa nyimbo ciakwa njitagwo Phyllis Mbuthia na ũngĩenda rwĩmbo rwakwa kwagĩraga gwĩ thayu taskiza thĩinĩ wa thimũ yaku ũkũhihinya *811*402# orĩngĩ nĩ *811*402# no ririkane Skiza na Citizen nĩ mũciĩ wa aini othe. Thibitari hakuhĩ nawe nĩ yagũkinyĩra ĩno haha. Body condition. Mũndũ wothe aumire thimithie pressure, athuri methimithie prostate. Ciana citũ tacio ũkinya magego. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ agima me mĩnyo. Mũciari wothe wĩna mwana wa cukari ako agitĩki insulin. Kĩronda kĩa nda wĩna kĩo nĩ kirikaga gĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ ũratahĩka thakame. Wĩra ũyũ tũrutaga wa gũtungatĩra andũ nĩ wĩra Ngai atũhete. Mũndũ ũrĩa ũĩ agatuĩrwo na kũmenya gwake na ũrĩa ũtoĩ agatuĩrwo na kwaga kũmenya gwake. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o mwambĩrĩrio nginya wa gatano wambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Ngirete kuhitha umate kiera ni mwana wakwa. Ni mwari wakwa. Wakwa gwiciarira. Ewe please. Tumia. Gutire ndini itari urutani wa muturire. Muciari ni urutaga mwana maundu ma muturire. Hena thina munene. Maundu mara nderonera kine mara nderoneka rina mena ngũrani nene. Onawe ni wambia gukorwo na ciagago cia caria. AIPCA Kayole na Skit muthako mukuhe wa mataro magwathikira aciari. Nethelekete ihinda iraya miaka 12 kong Karefo konyeko hodi goko kanyina wa maya Karefo we maganyina wa maya magamono ohara waku timoru burena eraura yurete mono kogwa na seku niko gethoragetha ene kugetha ndiragetha nego kindehera musiku imwe wene ngokurehera ndina riboti njega aya kinjire we harire tuthie kanitha wege kinja Biblia yakwa kimiethe na ihenya ro Biblia yo enako egete-ini kae kabatini hau haje Maya o Maya ndire mami nyonya nire Biblia yakwa mami dore na maitho makwa na njire rogo kwethera ndako yote Maya nyubena na kona sigana 1 2 3 4 inya mami atata Maya inya mami Maya no racokerio guo mami we nigukuhura na taritari kana kiratu nigukuraga umuthi utware iguru kana thi ha nina wa Maya isene sakusago sokeria guo digithia na kuna marena na kama jigwa ngina ndathimoka hechio othe magathie to kena niki wamekire ikumathomithia hero wa Ngai kumaha Efeso 3 kurucia kamuhari ka mbere sugaga atiri inyu ciana athikagira aciari anyu methe-ini wa Mwathani nigukorwo uguo niguo kwagirire hena kai mutumia ciana ndeithia na niguruta ciana ciakwa uguo cikorwo cita ciake inyo ciana rugano ruru raturuta atiriri ithuĩ teta ciana twathikagira aciari aitu mucari ni mucari kana nikio kana ni gĩtumumu
gĩagũciarire mũciari nĩ mũciari kana nĩkĩo njekana nĩ gĩtumumu nĩagũciarire. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa tũcangacange bũrũri twĩ kũrĩa Kenya Wildlife Service Headquarters Lang'ata na tũgũthoma maingĩ megiĩ munyi kana huria na nĩyo rhino. Wĩ mwega mwana, ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa tũcangacange bũrũri tũcerete gũkũ Nairobi National Park Lang'ata. Marĩtwa makwa nĩ Paul Kimani wa Mbũngua na ndutaga wĩra na Kenya Wildlife Service. Haha tũrĩ nĩ Nairobi Safari Walk na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome maũndũ makoniĩ munyi na gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo rhinoceros. Kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya munyi gũkũ Africa, nĩcio white rhino na black rhino. Munyi kana huria nĩyonekaga mĩtitũ-inĩ, especially ta Aberdares, Mount Kenya na ona bũrũri ũrĩa ũtarĩ na forest ta ũrĩa twetaga na gĩthũngũ savannah nĩcionekaga kuo na no itũũre cionekaga kuo. Thĩinĩ wa Nairobi Safari Walk twĩna munyi ĩmwe na mũthemba ũrĩa twĩnaguo haha nĩ white rhino. White rhino nĩ munyi cia kuma South Africa no nĩ ciarehirwo gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ta 30 mĩthiru na rĩu nĩ cingĩhĩte. Twĩna white rhino ikĩrĩte 500 bũrũri-inĩ na no irathiĩ ikĩongererekaga. Munyi nĩ mũthemba wa nyamũ iria twĩtaga na gĩthũngũ mammals, iria nĩ cia thakame hiũ kana warm-blooded animals. Munyi ĩrĩ ũritũ wa kilo 3,000 kana tani 3. Igũrũ wa iniũrũ rĩa munyi harĩ hĩa 2, ĩmwe nene na kau kangĩ nĩ kanini. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania na wa kũmakania na munyi, thikĩrĩria haha mwana. Rũhĩa rũu rwa munyi ti rũhĩa ta rwa ng'ombe, ndũrĩ na ũtiganu tondũ rũhĩa rwa munyi nĩ njuĩrĩ igakorwo cikindĩrĩtwo na gĩthũngũ compacting, igacompactwo nginya igatuĩka ta ikoma, igatuĩka ta rũhĩa. Na rũhĩa rũu nĩ rũkoragwo rwĩ na demand especially mabũrũri-inĩ ma China na mabũrũri-inĩ ma Arabu mũno. Nĩkĩo rĩmwe tuonaga ahĩti makĩhĩta na makĩũraga munyi. Arabu nĩ mendete hĩa cia munyi nĩ ũndũ wa gũthondeka handles, na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena kahiũ kena rũhĩa rwa munyi ũcio nĩ akoragwo e mũndũ ũratarwo nĩ mũndũ mũtongu mũno na agakorwo ena igweta matũũra-inĩ ma kũu kwao. Munyi citũ nĩ iroragwo mũno nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Rũhĩa rwa munyi ĩrũhũthagĩra gwetha gĩa kũrĩa. He hĩndĩ ikinyagĩrĩrwo kwenda kwenja mĩri, na njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩra kwenja mĩri nĩ kũhũthĩra rũhĩa rũu. Rũhĩa rũu ningĩ nĩ ĩcokaga ĩkarũhũthĩra kwĩgitĩra kumania na nyamũ iria ingĩ. Munyi ĩgĩaga ciana na gũciara kũrĩa ĩikaraga kuma mĩeri 15 nginya mĩeri 17. Munyi nĩ ũĩ kũmenyerera ciana ciacio mũno. Hĩndĩ ĩrĩa munyi yagĩa mwana, ĩgĩaga mwana ena ũritũ wa kilo 40. We o ũrĩa nyamũ ĩnene noguo ĩgĩaga mwana mũritũ. No nyende kwamba kũgweta munyi cikaro-inĩ ciayo and especially rĩrĩa yakuhĩrĩria gũciara, ĩciaragĩra handũ hena mĩtĩ yũĩkaine especially Kererwa, na harĩ gĩtũmi tondũ ĩngĩciarĩra handũ hatarĩ na mĩtĩ ta ĩyo ĩrĩa yendete, rĩngĩ nĩ ĩgĩaga na thĩna wa kũruta iria. Na koguo rĩu haha tũrĩ Nairobi Safari Walk is the best ya kũ reproduce munyi. Munyi ĩrĩaga kĩ?
munyi nĩ ĩmwe ya nyamũ iria twĩtaga na gĩthũngũ herbivorous animals, iria iriaga mahuti na nyeki. Nĩngwenda gũkũrana tofauti harĩ munyi ya black rhino na white rhino. Black rhino nĩyo munyi ya ũndũire gũkũ na kĩũga kĩayo nĩ nini gũkĩra white rhino. Tofauti yayo na white rhino nĩ atĩ kanua kayo kahuana ta kambũri nĩ round, tondũ mĩrĩre yayo ĩrĩaga mahuti. Iromo cia munyi ya black rhino etwo na gĩthũngũ ĩtagwo prehensile, kanua kangĩhota kũnyita mahuti macio. White rhino ĩyo njugire yumĩte South Africa, mũtitũ ĩtarĩ thĩinĩ wa captivity, no ikare ũraihu wa mĩaka nginyagia mĩaka 50, na thĩinĩ wa captivity ta rĩu haha tũrĩ, munyi ĩrĩa ĩtarecarĩria gĩa kũrĩa na ndĩrathiathia mũno no ikarange mĩaka makĩria ma 50. Munyi teno ĩ haha thĩinĩ wa captivity nĩ yendaga exercise, na koguo kĩnji yayo harĩa yakĩirwo ha gũikara nĩ yakĩirwo kiugũ kĩnene ĩngĩhota gũcera gũthiĩ round, na nĩ ĩrĩ kamũtugo ga gũthiĩ round handũ hamwe. Ona ciana cia iria ikahota gũka haha nĩ ikeyonera atĩ nĩ ĩthondekete tũcĩra tũrĩa ĩkaga exercise, na nĩ ĩthondekagĩrwo handũ ha maĩ na ndoro nĩgetha rĩrĩa yenda no ĩkegaragaria hau. Ngothi ya munyi nayo nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ tũtambi, ngũha, ona mũno gũcinwo nĩ riũa, nĩ ikagia ndoro-inĩ mũno nĩgetha kũraga ngũha ici na tũtambi tũtũ na kũiga mwĩrĩ waguo ũtarĩ na ũrugarĩ mũno. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Na ũngĩrora ta haha tũrĩ kiugũ-inĩ kĩa munyi gĩkĩ haha thutha, munyi nĩ ĩrĩ handũ ĩcetete aside atĩ hau nĩho ĩthiaga kĩoro. O yenda gũthiĩ bata ĩthiaga hau, na ndĩngĩhota gũtindaga ĩgĩthiĩ bata handũ hothe torĩa ngũkũ ĩngĩka kana ng'ombe. Munyi nĩ organized na ĩna kĩoro kĩayo. Rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa kũmĩteithia na ũtheru, tuona kĩoro nĩ kĩingĩha mũno, nĩ ithuĩ tweheragia tũgatwara handũ hangĩ nĩgetha yenderee gũkorwo na ũtheru wayo. Nĩ wega tũmenyerere nyamũ citũ cia gĩthaka. Rekei tũtige kũhĩta nyamũ cia gĩthaka. Nyamũ ici nĩcio igucagĩrĩria ageni kuma mabũrũri ma nanja, ona ningĩ ageni kuma gũkũ gwitũ arĩa marenda kuona na gũthoma ũhoro wĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka. Ngwĩhoka nĩ wathoma maingĩ megiĩ munyi. Thengio mũno mwarimũ witũ Paul. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ iria ciombirwo nĩ Ngai. Bye bye. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Kuma mĩaka 9 nginya mĩaka 12 ĩyo tũmĩtaga early adolescence. Tũririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo hormones kana mawĩigwi ma mwĩrĩ nĩguo mambagia kũgimara. Rũciũ rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ, naguo ũthundũri ũgatwaranameria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Wĩra wa gũthondeka engines, tũthondekaga organic fertilizer, ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain, ngacinyitithania na aquarium. Nĩtũcumaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri.
witå ngari yako ndä irori nä tå cokie mwagoreri-inä mami witå ndäkä akira nowe wiki ngai nowe wagä twä biririnde kä rä u tũcamithie rwĩmbo na DJ Smile na tũkinye rĩmwe na merĩ na Nyambura wa Kabui Mwĩgangaro live o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thibitarĩ hakuhĩ nawe nĩ yagũkinyĩra ĩno haha. Body condition. Mundu wothe aumire thimithie pressure, athuri methimithie prostate. Ciana citũ tũcione ũkinya magego. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ agima me mĩnyo. Mũciari wothe wĩna mwana wa cukari ako agiteki insulin. Kironda kĩa nda wĩna kĩo nĩ kirikaga gĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ ũrataĩka thakame. Wĩra ũyũ tũrutaga wa gũtungatĩra andũ nĩ wĩra Ngai atũhete. Mũndũ ũrĩa ũĩ agatuĩrwo na kũmenya gwake na ũrĩa ũtoĩ agatuĩrwo na kwaga kũmenya gwake. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Ciana cia cukuru wa Juja St. Peters na Irefeta, can we play? Can we play with balls and play with dolls? Boys will play. Girls will play. Can we play with balls and play with dolls? Boys will kick. Girls will play. Can we play with balls and play with dolls? Boys will fall. Girls will laugh. Can we play with balls and play with dolls? Boys will run. Girls will sit. Can we play with balls and play with dolls? No, please. But why? It's time to eat. Gratitude. Nĩ ndaikara thĩ thikĩrĩrie karũgano. Aunty Kethi agĩtũganĩra karũgano kega ka mabundithio. Karũgano karĩa ndĩrenda kũmũganĩra nĩ ka mũtĩ wamerete mũtitũ-inĩ. Rĩu wĩndĩ mwe tene kwarĩ na mũtĩ wamerete kũndũ mũtitũ-inĩ na mũtĩ ũcio warĩ na tũmathangũ tũraya tũbana tũcindano nginya twarĩ tũngĩtheca mũndũ. No wakĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtĩ ĩngĩ mĩnene mĩthaka yarĩ na mathangũ mariĩ ta ma mĩkondobia, mathangũ marĩa mabenabenagia ta mabake maguta, mathangũ ta macoya ma marigũ. Rĩu mũtĩ ũcio weroraga ũkoria aya nĩkuo niĩ ndombirwo atĩa nĩkuo ndaregete kũbeo mathangũ mathaka ta mũkondobia nĩkĩ kana mĩtĩ ĩno ĩngĩ narĩ korwo no mbeo mabuti ma ngirini ona ningetĩaga ta mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũramenya bĩndĩ ĩyo mĩtĩ nĩ yaragia no tukũ ĩkathiĩ toro ta andũ. Kũu mũtitũ-inĩ kwarĩ na mũraika amenyagĩrĩra mĩtĩ yathiĩ toro. Mũtĩ ũcio ũkiuga na tondũ mũraika nĩ arĩ igua kaĩ mũraika atangĩmbe mathangũ ma thahabu. Mũraika wa mĩtĩ akigua ũrĩa mũtĩ ũcio weriragĩria mathangũ ma andũ ma thahabu atĩ mathangũ ma andũ aya ũtukũ mĩtĩ ĩkĩthiĩ toro kĩroko ĩgĩũkĩra yakorire mũtĩ ũrĩa nĩ ũracunirwo tũmathangũ tũrĩa twa tũcindano na ũrekĩrwo mathangũ ma thahabu. Mũtĩ ũcio ũgetĩa kariũa kathainya karirũka ũgetĩa no gũkiuga gũkinye kĩndũ ta thaa 5:30 bau gũgĩũka mũthuri abĩtũkĩire kũu mũtitũ-inĩ akuĩte ikũnia akinya bau akĩũria
Nikwaba bena mutiona mathango mathabu akinyita gikunia giake tutue mathango mathabu tugikagia ikunia-ini tucoke tuburure muti uria watigira utei thangu nginya rimwe okiuria oi mathango makwa takora muraika arambete mathango mangirathi muthuri ucio ni angia matua aya muraika akigwa muti ucio ukirireria mathango mandoi mangirathi ate mathango mandoi mangirathi mete kithie toro tuko kiroko igiukira yakorire muraika arabeire muti uria mathango mangirathi marirukaga kuriruka imeri ya rucini riokai we muti kubena benia ekario wakatha inya goka muti wa bena bena kubena benia he nginya mete kiambiriria kuinira muti ucio karwimbo muti muhandero ine tuine muti muhandero ine onei mathango marethaga na rũhuho na ithuĩ nĩtũthake na rũhuho na ithuĩ nĩtũthake na rũhuho gũgĩkinya thaa 8 matu makiambĩrĩria gwĩtunga ngwanayo reke rũbumbo rũburutane rũbumbo rũkaburutana atĩa nayo mĩtĩ ĩgeka atĩa mathango marĩa magĩkũnana ngiri magitĩka thĩ oi mũtĩ ũrĩa watigire ũtei thango nginya rĩmwe ũkĩũria nĩ atĩa ningĩ mathango makwa mangirathi nĩmeitĩka kai muraika araregete kumbe mathango mangirini niki ta muringa uyu muraika akigwa agieterera miteithie toro ate muti uria werireirie mathango mandoi mangirini tama muti uriku muringa mite yathie toro tuko igiukira kiroko yakorire muti uria una mabuti mangirini rũbumbo rũgoka mathango makariruka muti ugetia kugikinya kindu thaa 4 ve mburi ciabitukagira bau igite kuria nyeki mutitu mburi kiuria ikai muti una mabuti mega atia thenge mwe kirugira ikiambiriria kuria mburi ciothe igioke ikiombirira tutanuke mathango ta mburi mathango marĩirwo makithira muti uria akiuria nĩ atia ngurora kwi muraika akimbe mathango ma thabu muthuri agiuka agitua mothe muraika akimbe mathango ma ngirathi makiribaribo ni mbura ya rũbumbo riu ni ndirabeirwo mathango ma ngirini ta miringa mburi ni ciatanuka nikuo nditangicokerio tumathango turia twakwa twari twa tucindano kwanja riria ndari na tumathango tu twa tucindano nyoni ciokaga igaka ciumba kiroko ikanyinagira turwimbo ona ngamenya ni gukiire ngokira muraika akigwa koguo riu ri ureririria mathango maria maku ma tucindano mite yathie toro tuko yokira kiroko muti uria wekorire na tumathango turia turaya twa tucindano na nyoni giuka igiaka bau igiaka ciumba ikirekeria matumbe bau matumbe magicarika twana na muti uria ugikara ukenete ukiyuria atiriri haya tuge mathango ma thabu ona mangirathi ona mangirini me mathina mamo ndureke nie ndeikarire na tumathango twakwa twa tucindano riu rugano ruru raturuta atia ni wega guikara na kiria uhetwo ni Ngai tumuvurire karuvish ati ni wega guikaraga na kiria uhetwo no ni Ngai ati angikorwo wambire umuceke kana umutungu ukiiganira ungikorwo umuiro kana umweru ukiiganira nakio kithungu kiugaga atiriri nimukunjitekeria njarie kithungu we are fearfully and wonderfully made na nginya na bende yenge ni nie wanyu antikithi ciana iria imucie tuguciira atia Nĩ kahinda kangĩ kega katamuka
Cokera thutha wakwa. Muthoni na muthoni makithoniania. Muthoni akithonio akiuga thonia tu. Rita rĩa kerĩ. Muthoni na muthoni makithoniana. Muthoni akithonio akiuga thonia tu. Ona inyuĩ mwĩ mũciĩ geriai. Thibitari hakuhi nawe ni yagukinyira ino haha. Body condition. Mundu wothe aumire thimithie pressure, athuri methimithie prostate. Ciana citũ tũcionie ũkinya magego. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ agima me mĩnyo. Mũciari wothe wĩna mwana wa cukari
ako agiteki insulin kironda kia nda wina kio ni kirikaga gigatuika ati riu ni uratahika thakame wira uturutaga wa gutungatira andu ni wira Ngai atuhete mundu uria uyu agatuirwo na kumenya gwake no uria utoi agatuirwo na kwaga kumenya gwake Tukahitukwo ni tabarĩra ici cia mwanya o mwambĩrĩrio nginya wa gatano wambĩrĩria thinacara cia hwaini thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. no koro pesa ici ni ora deni ni re kuongerera ingi hike kama kana maigana nutigane na mase ndigana na mase ni kora igwa sagari ya githungu ndirenda pesa kawage uka mweri cigana na ati mweri cigana ni ukona na mweri mieri itatu utanete ona ki Igwitwa ga Ngai onekene maitho ni ruo runene mwana guciarwo agacoka gathioro uguo ukoragwo uri horo wa kĩeharĩria arĩa tũĩ mathiĩ na makaga hatarĩ gĩtũmi nĩ mũndũ ũraumire rĩngĩ o ũguo ũrĩa umaga nyũmba ũgathiĩ athire o uguo na ndimenya kũrĩa akoragwo athire ndakorire hau hena kanoti daddy I have gone ihũrũ rĩkaihũra mĩciĩ tondũ ndoguo ndagawaindainda hihi nĩ magacoka tiga nĩ Ngai na Simon Kibe nikĩo njokete tĩtĩkĩtie nĩ agoka tondũ hoyaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo kũrĩa ũrĩ tuĩka wa gũka tuĩka wa gũka ndagũthaitha ngoci tũigĩ na thayũ wathire kũ o mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ tucokerie taito githitithwe twoka nayo tĩri wĩ goro ino kiandikĩtwo rĩtwa rĩa mami kajo nani ngire mami wanyu mwanete kĩrimwe na tũrĩa nĩme nĩho twerekeirie maitho ndũkwaria thiri cia kĩmũciĩ cikaingĩha ndũrĩ mami nĩ ahũrĩra njĩra uma no wa kwĩhokwo na no ngũthũkĩrie mũtũrĩre waku mĩciĩ nĩ ndogo o wa kana thaa 2:30 cia hwainĩ Inooro TV mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki Sandra eo nĩ nguo ya tamara wĩkĩrĩte nyaciara we wa Sandra amuonetie kanyoni wa ng'ethe kũrĩa nguo yakwa ya black na polka dots ya red eo nĩ ndĩramĩcinire ũracina nguo yakwa gĩtheca nake anyoroketie karata agaikia andũ othe nduma-inĩ nĩ ithe wa mwana twenda nikarere mwana ũtarĩ wake tiga gũkorwo arĩ wa mbere gwĩka guo no ngoro ciendanĩte nĩ cigucanagia Jerry karĩ kũrathiĩ wash this space wash it kĩrũnyi ndingĩhota ndona tũkĩ ũhiki ũhiki wa Lea naguo rĩ nĩ ũgekĩka Lea kĩũria nũ mwana nĩ wao ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inooro TV Wega mwirureri na muthikiriria wa nyimbo ciakwa njitagwo Phyllis Mbuthia na ũngĩenda rwĩmbo rwakwa kwagĩraga gwĩ thayũ tasikiza thĩinĩ wa thimũ yaku ũkũhihinya *811*402# o rĩngĩ nĩ *811*402# no ririkane skiza na Citizen nĩ mũciĩ wa aini othe.
tumugoce. Amen. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa wĩrutĩre, reke tuonio ũrĩa tũngĩtuma itambaya tũkĩhũthĩra crochet. Wĩ mwega mwana, tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ gũtuma gĩtambaya na mũkuha. Kĩrĩa ũrabatara: mũkuha na uthi mũtungu wa rangi. Mũtaratara: thiũrũrũkĩria uthi waku maita 6 kĩara-inĩ ta ũũ ndĩreka. Ruta uthi kĩara-inĩ wega ũtekũũtharũkia kana kũũthũkia. Ĩkĩra mũkuha waku gatagatĩ-inĩ ka uthi ũcio waruta. Ũkĩhũthĩra mũkuha, thiũrũrũkĩria uthi waku mũkuha-inĩ maita 2 tarĩ kũrũma ũrarũma uthi. Ũcoke ũũcokie thutha tarĩ kũruta ũraruta. Ũrũme uthi ũngĩ ta ũũ ndĩreka. Ĩka ũguo maita ta 5 gũtigĩrĩra uthi ũrĩa ũkũrutĩte kĩara-inĩ nĩ waũthiũrũrũkĩria wega. Warĩkia gwĩka ũguo, ũkĩhũthĩra mũkuha, rũma uthi kuma haha ũgĩthiũrũrũkĩria mũkuha-inĩ maita ta 2, ũkagucia thutha ũndũ atĩ uthi ũyũ wĩ mũkuha-inĩ ũragerera thĩinĩ wa uthi ũyũ nyitĩte ta ũũ ndĩreka. O ũrĩa ũrathiĩ ũtumĩte tarĩ gĩthiũrũrĩ, nĩ wega ũthiĩ ũkĩgucagia rũrigi rũrũ rwaku ũratuma wega na mwena nĩgetha rũgĩe na shape yake njega. Thiĩ na mbere ũgĩtumaga kũringana na shape ya gĩtambaya kĩrĩa ũrenda. Ningĩ no ũtukanie marangi ma uthi nĩgetha kũrehera gĩtambaya gĩaku ũthaka ta gĩkĩ gĩakwa. Onawe no ũthondeke gĩtambaya gĩaku ta gĩkĩ kĩna ũthaka na shape o ĩrĩa ũkwenda. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye. Happy birthday to you, happy birthday to you. Kahinda ga gũkũngũĩra mĩaka. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday Ann Muthoni.
Rĩu nĩ wakinya mĩaka 3. Makũrĩ mami wanyu Faith Wanjikũ, papa wanyu Benson Ngigi, ona sister yaku Mary Wairimu, marahoya ũtũre wendete Ngai na ciothe ciake cikũrũmĩrĩre. Happy birthday and Muthoni. Happy birthday Irene Waithera Njoroge. Rĩu nĩ wakinyia mĩaka 7. Kuma kũrĩ mami wanyu Mary Njoroge, papa wanyu Njoroge Mũngai, sister yaku Catherine Njoroge na sister yaku Faith Mũgũre marakwendithĩria happy birthday. Na cia Ngai cirotura hamwe nawe tene na tene. Happy birthday Irene Waithera. Shukuru Adama Crest magĩtũrehera taekwondo drills. Taekwondo, kiap. 1. Taekwondo, kiap. Hello. Taekwondo. Kicking stance. Snap kick. Jack. Hello. Air. Toe. Air. Set. Air. Nut. Air. Pass out. Air. Hello. Taekwondo. Jack. Air. Hello. Air. Toe. Air. Set. Air. Nut. Air. Pass out. Air. Hello. Taekwondo. 1. Air. 2. Air. Backwards 1. Air. 2. Air. Hello. Taekwondo. Kirugi. Kiap. Taekwondo, kiap. 1. Taekwondo, kiap. 2. Taekwondo, kiap. 3. Taekwondo, kiap. Hello. Taekwondo. Tenants. 1. Courtesy. 2. Integrity. 3. Perseverance. 4. Self-control. 5. Indomitable spirit. Negũthiĩ rĩu. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maigana ũna. Ũngĩenda gũtũkinyĩra, tũma email yaku kwĩ fororiwaciana@realmedia.co.ke. Nginya njume ĩngĩ nĩ nguga Ngai amũrathime na mũthome na kĩo. Njĩtagwo Abigail Wariara kana no mũnjĩte Abi. Adios amigos. Okay. Ũngĩenda gũthoma primary sukuru, wambĩrĩrie natharĩ, wambe ũthomithio, ticha nĩ mwarimũ, njĩra nĩ gĩtĩ, window nĩ dirisha, arm nĩ guoko. Sigenge, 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 sinyunyu, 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 sigenge, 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 sinyunyu, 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 sinyunyu. Jororie, ne jororaga, otito moiro, nagu ithatũ, karĩa gethutha, kĩmenyerere, gatikarũmwo, nĩ ngui ĩmwe njorori. Ng'ombe nĩ ya magũrũ manana, nĩ kurumaga, ka nĩ kurumia tuone. Say 1, say 2, say 3, say 4, twende. Say 1, say 2, say 3, say 4. Nĩndonire ngari thatũ, nĩndonire ngari thatũ, nĩndonire ngari thatũ mũthenya wa thigũkũ. Nĩndonire ngari thatũ, nĩndonire ngari thatũ, nĩndonire ngari thatũ mũthenya wa thigũkũ. Kamau Njoroge ena ndutu kũgũrũ, Njoroge ena ndutu kũgũrũ, ena ndutu kũgũrũ, mũtuke tũmũrute. Nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa sita, sasa ni saa sita. Mwalimu kwaheri, watoto kwaheri. Nasikia sauti, sauti ya mama,
tukana ndũrĩ ũrarĩha token ciaku kana bills ciaku horera Jazape nĩ kũrũmbũĩtie hihinya *415# na ndũrarĩhio rĩha na Jazape lipa bills chap chap. na mweri wa kororo horo wigi cancer ciothe itiganite tutiwe hasa niki kirehaga cancer tofauti yambagiriria na kasel ehi ni oe cancer niki gitumaga cancer ya nyondo ya rume yuke kaingĩ nĩ ikoragwo irumirire gi family. cancer ya cervix irehagwo ni virus na ungegitira atia cancer ndiendaga gwetererwo nginya rĩrĩa gagutura koguo tukathaitha atumia itu mareke uthimwo wionere ndereti ya mĩthemba ĩtiganĩte ya cancer ũthiĩ thibitarĩ na ũthiĩ screening ũtekũiguo twaheana njanjo na twĩke pap smear na nĩtũgũka hau nĩ mũrimũ tũngĩhota kweheria nĩ tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa. Ni urasharia buroti ogia kanyoba cia ukomborithia Airwave Properties Limited twina buroti cia 40/80 stage ya 160 mwihoko ward Royal constituency mugundo uyu niguo thome wa mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road na uhutitie Ramideku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road gukinya mugunda-ini no uhuthire Kahawa Sukari Road Githurai kana Eastern Bypass teri ni maram thitima my siwaline cia mugundaini title deeds ni tayari ukobashine ito mugundaini kana Unicity Mall Kenyatta University Thika Road. Airwave Properties Limited mugunda ni title. Every lion, every winner has felt the urge to quit. Don't you give up on your dream. It doesn't matter if you don't have the money, if you don't have the connections in high places, if you don't have the papers. There is a giant in you. Keep working on yourself. No matter what, don't quit. If you are broke, believe. If lonely, believe. If you have lost your job, keep believing. No matter what, wake up every day, dress up and show up. Never give up. Dial *811*402# to get Never Give Up. Finovate Sacco leo namakureheire Brika Gardens iriere 1 hour drive kuma Nairobi CBD, 25 minutes only kuma Ngong Town na 10 minutes drive kuma Kitegera Ritho-Inioro kuma Ostrich Farm. Mugodo ni muirigere na 50/100 ni 560,000 ukarihana miaka 3. Thie Play Store ya thimo yaku, download app ya Finovate Sacco urumirire makinya. Tuika member wa Finovate Sacco omothe wegwatire buroti goko Kisanju na koge koige na obroti ena title yayo na open day ni November 20th. Tosherere Anselm Building, Ngong Town, kana hora dimo namba 0722-335-332. Finovate Sacco, goko maudo ne digital. Kiureka ugirete kuithoma tekiera ni mwana wakwa ni mwale wakwa gwiciarira we please tumia gutire dini etari urutani wa muturire muciari ni urutaga mwana maundu ma muturire hena thina munene maundu mara nderonera kine mara nderoneka rina mena ngurani nene onawe ni wambia gukorwo na ciagago cia caria Shesheni ya Inoro TV. Use Mortin Doom insecticide regularly.
sleep under long-lasting insecticidal mosquito net, clear blocked drains, get rid of stagnant water. This message is brought to you by Mortin Doom. Zero malaria starts with me. Nengenaga muno ni gukorwo ndina shabik tawe wikaraga hau ukamenya githaa giki ni kiageria munyaka ukahingurira Inoro TV tukajania njitao kairitu gakenia gatari maundu maingi ndina andu mangeneire nigetha magerie munyaka andu aya ni mumoi ona aria meguka ha ni megukiuga na mahota kugweta itura oe kana rianyu na mundu ucio ndekuhenania ritwa riake koguo ni ugwika research gwira maita maingi giuthi giki tigia kuruta mbeca nigetha wike kindu gitagwo betting kana wike kindu gitagwo pata potea haha ni kiria wauma nakio ugathi nakio okorwo ni mbeca ngiri 10 ni ciaku okorwo ni kiheo tagweta fridge ni yaku kabisa kabisa itu ni guteithanagia tondu mucio witagwo wa utugi na utana riu ri ndenda twanjiririe gerie munyaka no kamwira ngwirite mbeca iria nguheana ri reke nguoni iheo iria ndina cio muthenya wa umuthi iheo cia umuthi ni riko ya oven, subdish, sabufa, gesicio, furashio, friji na no ihotanire mbeca fari yesu ni njega haya riu kioi namba cianyu twike draw Agikoro we namba 27 27 11 29 27 11 29 kujeni hapa mugerie rorere rwa mobi kabisa airwe twere na mutumia omwe mahurire iruhe muni mwiharirie na mutiramaka itigo sawa twajie na marito manyu twake tuigire kirari twajie na mamu uri wihari hari twajetago Lilian Mwangi ngete kafiria na jikaraga muci yes my dear jetagwo Jane Waithera nyumete ro academy biashara Kareni Waithera yes jetagwo Monica Njoki na nyumete ro aka ndutaga wira wa kwenja andu njuire okay Kareni Njoki Waithera Lilian twathie nawe tondu nowe urakioneka kiuria giki ni kia max 5 second ni 5 ukorwo ucoketie ni muhari uriku wa thi ngima uhitukiire Kenya Ikweta ni amenya thini wa Ugikuyu muthegi wonanagia ki karore atu muthegi wonanagia hinya wa utongoria ndroiri ni wamenya karuheni gikaro kia muthuri mucie gitagwo atia Thingira yamenya twajie nawe hau Njoki leo max sini twathisia max 10 nima second no iria President Kibaki atongoririe Kenya miaka igana miaka 10 ni amenya right mundu ti Waithera
Rekia thimu ĩno. Kuona kimera? Tiko getha. Tiko getha. Tikuria. Niamenya. Haya, Lilian. Mutongoria na niwe Prime Minister wa Ngeretha etagwo atia? Mutongoria wa Ngeretha etagwo Boris Johnson. Roeri nwamenya. Karuheni. Riu tamaka tutigitie kiuria kimwe tumweherere kirathi. Koguo mutikamake muno. Cokereria energy na kiuria kiria ndiramuria ni kia Maxi Kifao. Kiu nikio gikona Maxi iria nyingi muno. Ona ungikorwo wina kibugu unginyita kiu ukorwo wi mbere gukira andu othe. Lilian. Yes. Basa ici itatu ri ni ngurona ikuhana. Ina kiuria kihuthu tanengereria yo. Iyo. Haya kituone kana ukonokirie munyaka waku. Ni bururi uriku munene muno thiini wa thi? Russia. Niamenya. Haya, very nice. Waithira, kariko. Uwe. Haya, waithira wa Rwaka. Jesi cia maĩ-inĩ cia Kenya ciĩtagwo atĩa na kĩmonimoni? Karoria. Jesi cia Kenya iria ikoragwo kũrĩa maĩ-inĩ ciĩtagwo Kenya na Roeri nwamenya. Karuheni. Kinyozi witũ araikara serious tũrenda kũrũa. Kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ gĩtagwo atĩa? Thĩinĩ wa thĩ gĩtagwo atĩa? Mount Everest. Roeri nwamenya. Karuheni. Kengera nĩ yarĩra andũ rĩu nĩmaume kĩrathi. Twambe tumenye marks ciao. Kinyozi wetu anaitwa Njoki. Marks cigana? 15. Waithira wa Rwaka 10. Lilian 25. Koguo Lilian ni wahotana. Haya, UK hat ni digital ladies. No ni mwageria aya ni andu a Rwaka. Kwa jo ni twamenya ni anyoaga ona rora muno ho ni urona tageithania ai. Ndageithia mami witu ekoriarie uciria ni aranyona na andu othe a Rwaka. Thank you. Na wagiuka niki kugeria munyaka Ngugeithia mam na dad me flyover na sweetheart Rwaka. Sawa. Koja hau sweetheart ni horu twaigua muno. Karirian, congratulations. Aya ni ona guaga wina kibugu. Ino ndi haha ndimenyaga aya nio mandaithagiriria. Wagira ri 25. Ndagia uri. Okiuria kia mwiso na ni ukugite kia mbere. No akiona munyaka ndugikagwa ati. Atha waiso igua atia. Ndaigua wega. Guku indo ni nyingi ndunginina. No turenda gukwe kiu. Kimwe. Ni ndu wa mundu ucio ungi. Ukwenda ki? Kariko. Kariko karia. Gite kiriko tondu giki ri. Kina oveni, kina mariko mangi macho. Macio ni 5. Na oveni no igere hamwe thabutha. Thabutha ni cia kuhihia. Keki iwe ingi ndwigi. Ndu ingi hihagio icio. Alafu iguru. Riu ri basa ri ni 6 na urenda kindu kimwe. Ugithi undehere basa ri rona. Kuringana nawe ni kuhiriirie gwika atia? Kuria riko. No githie ri uhitukire haha heka dustbin nigetha umenye basi yo no iko ina ka dustbin. Twende kazi. Jericho Hi. Number 1 Tijoru ni utheri no riu ri ni undu wa ka dustbin gaka ri kegoikie 1,000 na ngoikie ingi tondu dustbin ino ungiria mareke ngwire Lilian andu aya mangi guthekerera
na ugo marago support ugo riu ni reke nguhumbe thoni alafu ningi hakiri na tonyamu tungi tuhutha huthu chopping board ni igana iskoni gia 50 kanyamu gaka karetwo kamota ni ka 150 no na riu ndugi compare indo icio na ngirigiri riu tondu ndui kiria kibasa ini ri wewe chukua pesa zako fanya shopping ya watoto maliza hiyo maneno ukage ukageria munyaka ringi gukira uthie kwigita na riko ukore ni dustbin wigite na fridge kore ni ka chopping board wigite na rwimbo giciko gia kuihura ona kigia gia kuihura ungikihura na thani neguo tigire ki utarenda mukenda jeki bahasa kana pesa niki adwa bahasa meha bahasa ayo matiraria mumu teithie faino aria marenda oe bahasa nyoni bahasa adwa besa mane adwa nao ni atukanire adwa bahasa tu ni bahasa adwa mane adwa gime bahasa ini no me bahasa ini tondu na ndi besa ini tadie uruka hagu guo wirorere indo ici ciothe soke bire yo tarenda wirorere wigue ari okinyite ri wahutia kinya kada ena wete munene ate kona kidu aiga ngirisi yakwa atumore kiria ria Diuko ni gaku kau ona duka ona dire na tagaka thengio aya koge na ciakwa me umware juja takwa Krista no giare kodo beta kweta no giare kodo beta gekabura na ciana ciake ndamageithia muno na taino cia nyama ya kuruga pilau marugagire pilau ucio na ni aramenya wira wa kanyambu kau we mwiroreri riu wakiona uria gwathio na guko mahiuhite muno reke ndimahe break twambe twicuranie uhoro wa mota na riko ria thitima turacokereri Tega sikio. Hii ni wale utupatia marhythm, mabeats na flow, wale wa majokes na wale wanajiamini. Na kuambia mbogi yote saa hii inaenda kubambika. Hela zako view sasa zimeongezeka na 50%. 50% manze. Unaduaje? Tuma content yako ya nguvu kwa view sasa ndio ujijenge. Dial *487# uweke content yako. *487#. Your creativity ganji yako. Thibitari hakuhi nawe ni yagukinyira ino haha. Body condition. Mundu wothe aumire thimithie pressure, athuri methimithie prostate. Ciana citũ tũcionie ũkinya magana. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ agima me mĩnyo. Mũciari wothe wĩna mwana wa cukari ako agitiki insulin. Kironda kia nda wina kioĩ nĩ kirikaga gĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ ũratahĩka thakame. Wĩra ũyũ tũrutaga wa gũtungatĩra andũ nĩ wĩra Ngai atũhete. Mũndũ ũrĩa ũĩ agatuĩrwo na kũmenya gwake, na ũrĩa ũtoĩ agatuĩrwo na kwaga kũmenya gwake. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o mwambĩrĩrio nginya wa gatano wambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ.
turakurehera Kundali Bagia Data Pass. Umuthi ni muthenya witu wa munyaka. Kundali Bagia Data Pass nĩ njĩra njerũ ya kwĩyonera kĩbindi wendete ũkĩhũthĩra data ya bure ya MBs 100. Ndũgagĩeterere o nginya hwaĩ-inĩ nĩguo wĩyonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa Kundali Bagia. Kundali Bagia Data Pass, MBs 100 cia kwĩyonera kĩbindi wendete na ciringi 10 tu. Oe koi. Nikoguo ĩ. Tanjikira cabaci igĩrĩ, ũcitinangie wega, coke ũnjĩkĩrĩre curwa wa matumbo hau ũguo. Koi. Yo. Ndehera chapo beef na kachumbari. No kabiribiri ũikĩrie ndarugo. Yani thikũ ici ũrĩ atagĩtonga. Na nyonaga ũtũraga wĩ wĩra hingo ciothe. Reke ngũcanũre. Wenda gũtũra wĩ wĩra. Hũthagĩra rangi wa Mũthũkinjo Paints. Ũcio nĩguo rangi ũrĩa ũtambũrĩkanĩte kũndũ guothe. Ona andũ manjĩtaga kanda ya Mũthũkinjo. Atĩrĩrĩ kanda ya Mũthũkinjo. No nũme kanyama. Tamba ũthiĩ wanjie kũhũthĩra rangi wa Mũthũkinjo Paints. Nĩgetha twanjie kwaria rĩu. Kĩhĩa kĩhĩndĩ. Mũthũkinjo Paints, building with you since 1995. Kuma miaka kenda ginya miaka 12 iyo tumitaga early adolescence. Turirikana hindi yo niguo hormones kana mawĩigwi ma mwĩrĩ niguo mambagia kugimara. Ojo ni mũthuri wa kone akaikia. Ndaya hawe kibetendo. Onegwa akaikia. Kawe katia. No koro pesa ici nĩ ũra nini rĩ. Kuongerera ingĩ kama kana maigana. Nutigane na mase. Ndigana na mase. Eni. Kwa igwa sagari ya gĩthũngũ. Ndirenda pesa. Kwa gĩuka mweri cigana na. Ati mweri cigana. Ni ukona na mweri. Mieri 3. Utanete ona ki. Right. Rĩu we no ĩno ũroka. Ndĩmwĩra maita maingĩ atĩrĩrĩ, ũcio warĩa kĩndũ kĩu ũkambe gwĩkwo cira mũnene. Tondũ nĩ ũroka. Twĩke draw. Angĩkorwo wĩ namba 26 angĩkorwo wĩ namba 23 sina cioka 30 angĩkorwo wĩ 32 26 23 32 mbio rita rĩa mbere tuma na airitu atheri rĩu nĩ twakĩona njamba 2 na mũiritu ũmwe. Are you happy? Manyite ũgeni. Tumumenye twĩke ũrĩa twĩka raundi ya mbere. Itigo maũndũ marĩa twĩka raundi ya mbere nĩmo twĩka raundi ya kerĩ, andũ no macenjagia. Koguo nĩkĩo ngũmũhe kanya mwĩtambũrũkie mũndũ marĩtwa make kũrĩa umĩte na ũrĩa ekaga. Twanjie na Suitman. Niĩ njĩtagwo Eric Karani Njerũ. Ndĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano na ndĩ ya gospel minister. All right. Karani Gakarani. Kairitu. Njĩtagwo Doreen wa Maitha Mũcoki, nyumĩte Kangemi, ndĩ student. Oh. Abuju. Karani Kadori. Njĩtagwo Joseph Jogu, nyumĩte Kĩamba mwena wa Limuru, ngoragwo industry ya matatũ. Karani ka Jogu. Jogu nĩ ndĩranjia nawe. Jogu. Sasa. Nyina wa Johana Mũbatithania etagwo atĩa? Elizabeth. Niamenya. Doreen. Rekia thimũ ĩno ya Matharara. Ya Matharara ĩgwatagia ya Nyeki. Doreen wamenya Karuheni. Mr. Karani the evangelist
actor muti wa kuhura ndiri witagwo atia Moiduri. Tahu kita. Tahu ada. Letani rora. muti wa kuhura ndiri witagwo muthi roi ngwamenya karuheni au no tukwanjie nawe Maxiru ni komi nikia makiriko Jesu aringire kuria kana ya gari Thini wa Joana igire yugaga karora mai mugetuka dife. ni sawa ni wanyita yani rĩu nginya wĩna evidence Joana igire. Ni Joana igire. Akioria andu ati guti undu uremaga Ngai. Nima. Mothe ni mahotekekaga. No andu matauraga na umwiri ati munywe njoi no. Ndakwira andu ati mothe ni mahotekekaga. Wacha hau wajia kuga ati ndenda tunyue Ndakwira andu maundu ni mahotekekaga. Okay. Ni kiama ti umwiri. no njoi tumitige uguo Tigana ina njoi. Roma yuga mutikari muriagwo ni roho mutheru. okay ni bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa Afrika ũtathirwo nĩ athũngũ Ethiopia. nĩ amenya kwĩragwo mũtĩ ũtegũtemwo Ndũgerekagwo ithanwa. nĩ amenya it is not a bad class itigo there kĩũria kĩa mũico kĩna Max Kĩbaũ Njogu nengere pasa elephant ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ Njogu. Na kĩrubia the. haya sawa congrats Thank you. Doreen heba serio rona ni huthu thank you Uhuru Kenyatta ni ari atuika prime minister wa Kenya niguo kana tiguo ni amenya Evangelist Yes. Rekia thimu ĩno kiara kimwe Kiurada. ni amenya turanire Max tumenye uyo actor kana Evangelist Karani ena Max sigana 25 enake Doreen Thirty. Kogwa nyita kiuria kia muico na gĩa kerĩ haya nake Njogu kogwo Njogu niwe mũhotani kĩmũrĩirwo ndĩrenda mũgeithanie mũndũ ũmwe no nĩ wageria Doreen nĩguo andũ maumaga gũkũ na roundabout we uma na 30 ni namba njega Karani at least uma na kĩ 25. anjĩrĩria hau No nyenda kugeithia andu akore gitu gicagi kuria Embu. Soso itu my aunt, my uncle, choke geithia andu akore Gikuyu ara tutungataga nao ala kiothe ara tuthakaga nao ndimageithie ndimere guku ni kwageria munyaka na Ngai aro murathima. Thank you so much. Ngwenda kugeithia mami eka ngemi na tata harĩa ũrĩ na nginya cũcũ harĩa ũrĩ ndakugeithia na tata ndakwĩra kwageria munyaka nĩma na ti kwa maheni nĩma maigua tata nĩ werũ tata nĩ waku nĩ werũ ũguo nawe ũrerorera ũmenye ũguo nĩguo na Njogu nĩwe wahotana Njogu ũka haha Njogu mũtumia nĩ athiĩ na kanyamũ getagwo mota no ndũkĩrĩ na bahati mũno tondũ dustbin pale pale gĩciko pale pale kahengere pale pale no anyway kia mũndũ nĩ kia mũndũ hakĩrĩ na fridge hakĩrĩ na riko na rĩtirĩ rahutio hakĩrĩ na rwĩmbo tũthiĩ ũndehere pasa ĩrĩa ũkwenda Ngwenda fridge kana rwĩmbo okay nĩwe wokĩte ũkarĩa riko rĩu mũthĩ wagĩra fridge rĩu wamũrĩte rugerie munyaka ũrĩũkaga
Gakua kindu. Ngai vere. Githi undehere bahasa yandikitwo fridge kana rwimbo. Jogu Ngai ni akwendete tondu ni he kiuria ndakuria ndamaka. Ati witagwo atena githungu. Muti waku ni akuragira wega. Tondu so kumuhete ngigiri nawe kwita mwana wake. Ona wewe usoke twire ukwenda kikumania nawe. Pesa kana basa. Je pesa kana basa. Dera. Basa. Ede daru bororo. Kana friji gaka. Yeka ya iguru nigetho kona. Pesa kana kiko. Pesa kana basa. Ona ici ciothe ongiria nguhe ciothe tingikinyira ngiri. Shopping board, dustbin na giciko. Jirai, deithiai, joe pesa kana basa. Akaufa gaka. Kaufa. Asa feo. Jogu itu oe pesa kana basa. Ado aria marauga basa muonie basa. Ado besa mane. Ado me 50-50. Riu nawe wigirire kiria utarenda. Jogu igira kiria utarenda. Jogu tumura kiria ungiaria. Ai, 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 ai. Agiaria pink. Ya embere muno iguo. Congratulations. Thank you. Keithani na mugire wa igua. Kejuga ni ndakena muno mbere nyambe njokerie Ngai ngatho tondu wa gutana tikumenya ciuria muno no njuge ni kirathimo kia Ngai na ndimwire ona inyu mukite na inyu muci murerorera ona inyu ihinda rĩanyu no rĩgũkinya na munyaka wanyu wĩho. Njoke ngeithie matereba mothe marikana harĩa rikana Limuru na arĩa mathiana 115 114 na 135 ngari cia Kawangware kuma Limuru kinya Kawangware othe mugeithike muno na twi hamwe muno na inyu muke kugeria munyaka Ngai amurathime. Ndacokia ngatho. Geria munyaka ni atirihiro o hau ni muthuri ucio gwitwo Njogu na nda mucokerie ngatho ni gucera ni murioka kaingi mutirona tutiraboana ni woko kageria muthi ukauma nduri kindu rucio karia tuki fridge na riko nima ni riu mugioka kaingi na mugagitufuata kuria kwa FB tugaga ithu twigeria munyaka sawa sawa. Official page ni geria arafu hakona _ kanini na munyaka arafu IG no ugifuate jita ukairitu ga Kenya account number kairitu ga Kenya ndi mwendete jita ukairitu ga Kenya katari maundu maiki mwene nyagara kimuhethayo. Kadiri na hakwa hedishio muhakadigire tegeda Rockstar na kana mugwanja no ratero muthi mutumia waku
kiata kwirire utie ngoro yakwa kwa kahinda na mahinda no rita riri we riu nyukirite mihaka yaku na githimi kia iguru Tigana na mase. Eli. Ora ikosa gari yake toku. Direta pesa. Kage ukamweli tigana na. Mweli sigana. Ndio kana na mweli. Mimi tatu. Otana tiona ki. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho igoti ria Supreme Court tamwerekera gwa cira wa BBI na kuga cira ucio gathikiririo Januari 10 magabna nekene muguru thirikari ire yambiriirie gwika ruhonge-ini rwa KEMSA magana ma aikari a Murang'a kumira niguo kwamukira motaro megie ugai na macira ma migunda Oici na uthukangia wa miberethi ni mo maundu maria mararitugia mihango ya gukinyiria aikari a Embu mai. Wega mwirureri na muthikiriria wa nyimbo ciakwa njitagwo Phyllis Mbuthia na ungienda rwimbo rwakwa kwagiraga gwithayu tasikiza thini wa thimu yaku ukuhihinya *811*402# origini *811*402# no ririkane skiza na Citizen ni mushi wa aini othe. Shesheni ya Inoro TV. Use Mortein Doom insecticide regularly. Sleep under long-lasting insecticide or mosquito net. Clear blocked drains. Get rid of stagnant water. This message is brought to you by Mortein Doom. Zero malaria starts with me. Kwa John Githuku Gacero na Jen Wajiko Githuku guku kuri na matarani ya nena ko mwa muiretu Margaret Mutoni athire depression ni kali na mweri 22 na kuma hindi yo diary aoneka kuri ari ni ndimwethete o kundu guothe na ndimwethete nginya ku moshari nginya ndaigua bamuna kadi ira mushoka kumwona thabari yake ya kura ari guku mucii akiamba kiuma utuku wa mweri 20 akiuma agĩũka thaa ikũmi no kathaa ikũmi na ĩmwe oka gũkũ noguo aimagarire
na imagara ndaigana kuoneka rĩngĩ. Saimoma ni utuko igeciri horo wake nduikaga nda ngaturu ni mukonyokira kono thire thibitari mukonyoka hiwa ndari mwaki ona no njohire suka igeciri horo wake seriously torugira ngaiga atiri mwana wako hari arĩire ku ethambire ku akomire ku riu ndakiro gugeciria maundu matari mega ingiambataga tundu uguo nyone mwana wa muiritu ndikiraga hau maguru makwa magathira hinya hakiri kaje toko muthoni wakwa nake uo niguo aronu ngira ngai na niguo akuhoyeri na tuko mwathani na riko kwaga tuko tondu ni ona ni njukagira utuko ngahubuka uguo ngarota nake ngona athomete nginya form 4 kuria Ngeta ni arutite wira na kira na mwa witagwo uria uri avenue kuathire hari na undu wahana murire-ini wikũagĩrwo nĩ wahutirie ũgima wake wa mwĩrĩ. Kĩambĩrĩria gĩake gĩa kũrwara rĩ moyanĩte na mwanake wĩho warĩ kũu na mwanake ũcio nĩ acokire magĩikarania nake na maikarania nake ndakĩmenyaga mwanake nĩ ndarĩ ũngĩ na makĩtania acokire thimũ ciake akĩhũra na ũrĩire amwĩrire kũmenya Mombatha na kuma hau Muthoni agwa akaire thibitarĩ amenyire thibitarĩ agwa nĩ kũmaka tondũ ndeciragia no akorwo akĩmũgĩria ũtũũro wake nĩ ũrĩa agwa thibitarĩ akĩmiscarriage rĩu kuma hau thĩna wa Muthoni wanjĩrĩirie na kũmũtigithĩria na nĩ aikaranga ta mĩaka ĩrĩ maimanĩte na mwana acokire agĩthiĩ kwĩ ũcio mũherera na akĩmũria njiguĩra tha na ũnjohere na hau mũtũrĩre wa Muthoni ũkĩambĩrĩria gũtebeba ona aumagarĩte nginya nja ya bũrũri kũruta wĩra. Muthoni na tũgĩikara nake ihinda rĩa mĩaka ta ĩrĩ twaikara nake nĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno tondũ nĩ ahotaga gũconnect na agent aya me gũkũ Nairobi akahota kuonderwo wĩra na nja tondũ atũrĩte wendi wake wa gũkorwo akĩandĩkwo handũ akĩona agĩthũkũmĩra agent aya matwaraga andũ na nja bũrũri wa Saudi Arabia matwaragwo kuo meta mĩindi rĩu athiĩ kũu nĩguo arwarĩire kũu tũmwagĩte ta ciumia igĩrĩ kĩrĩa mũirĩtu mũrata wake ũkoragwo na gũkũ Rongai mũirĩtu ũcio nĩwe wamwonire intaneti-inĩ akomete thibitarĩ akĩũrĩrĩrio nĩ wao rĩu mũirĩtu ũcio nĩwe wokire nginya gũkũ tondũ nĩ akũĩ nĩ okire gũkũ gwitũ na agĩtwĩra nĩ aronire Muthoni handũ intaneti-inĩ tũmũcarĩtie ta ciumia igĩrĩ oka nĩ ndageririe mũno nginya ngĩmũruta kũu ngĩmũrehe nginya gũkũ oka gũkũ tũkĩhurũka tondũ ekaga ũguo anyua ndawa hĩndĩ ĩrĩa aigua nĩ ahona rĩ nĩguo oyaga chance ya
gucaria wira na nja riu oka ningi riu akianjiri agithii na mbere na kunyua dawa athii na mbere na kunyua dawa ri riu ningi ndacokereria ahona thutha wa ta mwaka umwe ri ningi aki na andu acio akiumbuka agithii baharini athii baharini riu ningi tugika juicini tukihurirwo ni murata wake eku na ni murwaru anyitetwo migwata eku tukimucokia nginya guku riu muthoni ni tuikarite nake tugithumbuka nake kwa ihinda rinene muno ni arigitagwo tondu kuma hindi iyo aheo dawa iria andikirwo Kenyatta ri ndari akorwo atari dawa ndari aga dawa ori ona ikigua ni ciathira kaba ngombe handu ndimugurire no ndigirire ni akoretwo ena dawa riu athiaga anyua dawa icio agacoka back to normal na akoneka riu ni normal na ndugiciria ona mwenake guku akuruta mawira mothe arute wira wa guthambia arute wira wa gwika wa kuhura nguo ni mundu mukoragwo mutheru muno no riria aitiga neritwo akunyua ona akorwo ni miaka 20 athie na mbere kunyua riria aigua no moguo na hatire handu haramutura agatiga kuinyua akasiumu ati riu ni muhonu muthoni nginya cukuru nini nduye ndimurerete aiko kwi mwana mwega ndina ciana nyingi no ucio ni wari mwana mwathiki na mwana wendete Ngai no anga ni undu wondu ucio ni wa muhingicire mundu ucio ni amuhenire ndai na mutumia riria maikarire nake riria ohirenda ndi uria gwathire mutumia agikimenya akimuhurira thimwe Mombatha akimwira muthoni kuni gwakwa na ni kumenya jerirwo Mombatha anga ni undu wa kimako kiu mwana ucio no kugwagwire na riria agwire atoro thibitari ni twatumanirwo onire Kenyatta na riria honire riu kumia na hau niguo riu tuonire ni acenjia biu meciria make agatiguo avicithetie ni onire ta muturire wake wakinya mwiso na riu amiscarage aikara Nairobi ni aikarire uguo akihacuraga na agithii uguo akihana ta arwara baba ni amugirire na agiuka akiona ndaguikara guku agithi magikara nake guku Githurai ni arutire wira wa driving ni driving na ni ekite computer aikaranga ningi kuonaga ndaiganire ni acokire agiuka na guku riu oka guku ni twarangagia nake muno ndamwita mucoto ni twendanite na ndimwendete muno akanjira mami ndathoma uguo na ndigaguteithia ngimwira tiga gutengerera maica Ngai ni urathimanaga na tiga kuona tutakarathimo no nginya Ngai ageka ati agakurathima akanjira wagithinikire mugithomithia ngimwira ini kio kiari gitumi tuthinike tondu ko ndagucirie na ngikwa ungiagithinikirwo nu akanjira mami ni wariama ndendete kunuma no ni anjira mama tiga kuona ta ndimuguru kwe no ko niwe muguru riu no na riu ngiona hindi yo ti mwega riu hindi yo nigetha athiiri rucini oka aima mukinyi haria oka gathi na sara ndokira tene muno ngahiuhia mai na nyungu na cai ngaruga oka kuoya mai agethamba na kinyua cai ngimwira na thaimwe tiginyua thiku akije na appointment gatundu thibitari ire kethi ngimwira ne wateire kliniki cia kuri wagithi gwika ati akije ndathi kuriniu ni na akiambata aicoka agiuka thamu wanja ndukaringiona ndanoka waini biu ta 10 niguo okire oka agiuka gukumbafu agithamba agikira kaguo ka piniki na bagi ngimwira muco kai ningi weciria ate akijira mamureke nginye mukinye niku ngimwira riu ni wakiria akijia betiga kuria ni ndite Ngai gania ngimwira na Ngai ri ona riria ujagene riaga mana tiga guthi uguo wi ndatheri akijia mami ni guthingiriaga haria mukinye no ni ndiro kumanagia na hau agithi mweri 21 mweri we 8 thaa 11 ya hwaini ndanacoka ringi hihi ni mundu uhana atia kuri mundu uria ungimuona ti mwana tondu ni akiri na miaka 34 na ni muraihu no ti muraihu muno na ni chocolate ti mutungu ni medium na ndari njuiri aikara guguo mutwe mutheri gacwiri kanini na ni ari skaguoko gugukwo kwa muthu ni ari kirema haha uguo uguo niguo hana na mago mathaka muno guku ni athiaga kora thiku imwe agacoka tukamwona na kaingi kuria tumwonaga orite ta wiki ngima kana wiki igiri tukoragwo ndi kundu athiite gucaria o wira riu turamwetha ni undu wa riri tondu ihinda riu ria aikarite atari aroneka ri ni ihinda rinene
nĩ ikarĩte ta hakuhĩ rĩu mwaka nĩ wathiĩ kũhũra na mĩeri 3 nĩ arĩ me mũri mũno tondũ angĩũrire menye nĩ ikara thikũ cigana ũna nĩ ekĩraga namba ya thimũ mũtwe nĩ ahũragĩra Waithĩra kana akahũrĩra ithe akoiga harĩa arĩ ongorwo ena thĩna rĩu gwakĩmenyeka Waithĩra makamũtangira nĩ ekaga ũguo mũno na tũtiamakaga tondũ no nginya na ngĩaninire thikũ 4 no nginya ahũre thimũ oige ũrĩa atariĩ na harĩa arĩ no rĩu ndarĩ ahũra na tũtimenyete nĩ atĩa kĩndũ kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ mũndũ wendete maũndũ ma igũrũ atari o rimwe kumanyitukia rĩu twathirwo tukĩaragia nake rĩu gũkũ ukonaga maũndũ make ti mega we ndũngĩmenya tondũ endete gwĩthamba maita matatũ gwĩkĩra nguo gũcenjia no gũthiĩ ng'endo nyingĩ kamwĩra Muthoni tiga gũthiĩ ũguo mũno kuona gũbara maita maingĩ rĩ ningĩ andũ nĩ megwĩciria mami niĩ rĩ ndamakandwara kiugo kĩa Ngai na nĩ maratũrahunjagia athiĩ akahunjia na hurongo akahunjia rĩu akambia ningĩ gũtonya mĩciĩ akĩhunjagia nginya andũ makanjĩra ngamera niĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ ritana rĩa kerĩ no kũhoya gwĩka atĩa ngũhoya rĩu ndagĩka ĩno ya mũthia piu rĩ nĩguo ndonire ti mwagĩrĩru tondũ rĩu angĩakomire thaa 7 ecirie gũthiĩ nĩ acomoka ndamwĩra Muthoni kai wathiĩ aca mami ndathiĩ bata ngamwĩra eterera gũkĩoka hunjie harĩa akaringithania gate akanjĩra mimi mtu mzima wacha niende nikahubiri agathiĩ harĩa mũkinye kimurika muici hau niho ratũire hunjia akĩhunjia ciumia ici 2 ono ngo nĩ kenda eigua agathiĩ marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ niĩ ngoragwo na mwĩhoko njuga Ngai ũrĩa hoyaga aikoti Ngai utanyendete ndagacoka no iko nĩ Ngai unyendete mani agacoka to Muthoni ahunjagia andũ othe makamaka ono mũthĩ ũyũ ndũire ohũrage andũ makajia Muthoni arĩ ũmwe nyina Ithĩra kũrĩa athire no kwathire gũtuĩka mũhunjia rĩu nĩ ndũire na kĩrĩgĩrĩro atĩ kũrĩa Muthoni arĩ na nĩ njũĩ nĩ egũtuona na egũigua ma nĩ njũĩ arĩ ũmwe na nĩ egũcoka Muthoni ũndũ ũrĩa ekaga rĩ nĩ mũika nake akũhe story ukenete mũno akũiguithia mami ũnyinyi waku arĩ mũthaka warĩ ndonyi mũgatheka acoka akwĩra atĩ mami nĩkĩ gũtoima akoya mũtũngi agathi rũĩ mũtũngi autigaga harĩa agathi na agathi rĩu nona ndũngĩciria atĩ nĩ gũthiĩ arathi rĩu njĩra ĩyo nĩ wathiaga nayo kana haha nyũmba mami haticio kamwĩra ĩno haha igũrũ oka agaiki ahiga akahora akarugĩra mũgũnda ngera ithe Waithĩra bata no guo ngĩuka gũkũ kamwĩra ĩno ticio igagĩrĩra hanyona ndanamĩhũthĩra agathiĩ rĩu njĩra ĩyo nĩ wathiaga nayo no ka tutingĩmũria tũmũkora agĩthire atĩ ndĩro niĩ nĩ mũgũtinda mũkĩnjuria ndathiĩ kũrĩa niĩ nĩ gũtũmwo ndĩratũmirwo nĩ roho ngakĩmwĩra ito rĩu ndũmũthomera ndagagĩke atĩ ningĩ akũrume kana aigue ũru ũguo rĩu nĩguo tũtũrĩte nake na niĩ nĩ ndamũmenyerete mũno na niĩ Simon nĩngĩragĩra maũndũ maritũ tondũ andũ moigaga nĩ ndakenire to moigaga Muthoni nĩ mũgũrũki moigaga nĩ akenire mũgũrũku athiĩ no nĩ njĩraga Ngai Muthoni ti mũgũrũki we nĩwe ũmũĩ tondu kuria guruki no Muthoni ti muguruki niĩ nĩ ndĩrona nĩ agũcoka tondũ Ngai ena hinya nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ mũkĩte gũkũ kũthaitĩra na kũgeria tũrore ũrĩa angĩoneka o harĩa arĩ ona ihinda ta rĩrĩ niĩ ingĩigua nĩ aroneka hana no gũthiĩ kũmũcerera na kũmũ approach kahora ũndũ angĩcoka na gũkũ mũciĩ no angĩkore kũndũ na ndarĩ na thĩna niĩ no gĩkeno gĩakwa nĩ kũigua muoyo andũ a itũra rĩ matiaga wa kuga tondũ kũrĩ makoragwo makĩona tawa ariganĩirwo nĩ mwana ũcio tathiĩ tawehereirwo nĩ thĩna no matiĩ thĩna wakwa ũrĩ ngoro wa gũkorwo itarĩ ndona mwana ũcio wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa athire angĩcoka nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ingĩkena mũno na njĩre Ngai nĩ agĩrĩire na njĩre Muthoni tũtiramũcaria ati tondũ nĩ ahĩtĩtie tũramũcaria tondũ nĩ tũmwendete na nĩ mwana witũ wa gatatũ na nĩwe bibiũ nĩ tũmwendete na Simon sorry to say Muthoni nĩwe mũthomu nyũmba ĩno yakwa akarĩkia nĩ gĩkeno gitũ kĩnene mũno tũngĩmuona gũkũ mũciĩ tũrĩa twamenyerete kũmuona arĩ ũrĩa arĩ ona kana arĩ ona mũrwaru ũguo arĩ mũrwaru tumuone gũkũ mũciĩ tũkamuonaga gũkĩra ũguo tũikaraga tũtoĩ harĩa arĩ tũtoĩ kana nĩ akoragwo na thĩna no twende mũno gũkorwo akorwo hamwe na ithuĩ ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao kana mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgie Muthoni wĩ mwana wakwa na nĩ ngwendete o ta ũrĩa nyendete ciana iria ingĩ niĩ korwo no menye harĩa ũrĩ na menye ndũrĩ na ũru ona ũke ũnjerere kana ũnjĩre njũke gũcerere tuonane menye nguone na maitho menye biũ Muthoni ndũrĩ handũ wĩna thĩna niĩ no njigue ndĩ okay muso
niwe mani ndakwendete na nitukwendete biũ niwe mwana witũ wa gatatu na Muthoni we niwe kuria turutanĩtie uria tutwaranĩte uria wanahe ciugo njega cia kunyumĩrĩria ona cia kunyonia ati muico-inĩ muturire ni ukagirira koguo Muthoni wakwa ni ndakuria tu haria uri to ni njui ni uranyona na Ngai ni akwendete na ni njui ni akumenyereire niwe tutiakomaga utatuhoithitie na kiroko ni wahoyaga ono githi kuri urathi witikire tu hari uri o utwire ndihana mami ni hodi na day safe tondu kiria kihikiramakia ni kuria tiri toko Muthoni nduonaga akuria toko nduonaga ha gukoma toko motinda gukierera na riwa na fiu ndiho twiho na baba wanyu twiho na Waithira na Njeri na Muthoni ona Keni twihoma matuire mahoyaga matuire makuragia Muthoni witu kari kiweciririe macoka tu Muthoni no gukorwo wi welcome na gutiri undu no mwe tukuhingiririe guku nyumba eno o uria woimire maukatu ni tukwendete Muthoni mwari wa maitu Margaret Muthoni Githuku ni tungikuria haria hothe uri ni turakuhoya muno makiria ucoke mucie kana utwire haria hothe uri ithu ni tukoragwo na ruo ruingi muno ngoro-ini ni tondu tutikuonaga tutimenyaga haria tungikuruta ni twana gwetha tugagwetha nginya mocarĩ-inĩ tugagwetha mathibitarĩ-inĩ tugathie haria hothe twerwo ati he mundu uroneka muiritu kana mutumia twathi tugakora tuwe thutha wa horo tucokaga na muci twina ruo ruingi muno ngoro twina kiha kinene muno uko tuhe thayo. Margaret Muthoni Githuku kuma itura ria Mukinyi Gatondo South county-ini ya Kiambu mwaka umwe ni urikitie guthira kuma Waimagara na ndumenyekane na kuria wathire aciari aku aria muciaranirwo nao na aria makui maturite na kiha kia ngoro na meciria makiurania kana ni ugacoka na mucie muthenya umwe macokerere wathire ku Margaret Muthoni Githuku jetagwo Simon Kibe. Turakurehera Kumkum Bag ya Data Pass. Kumkum Bag ya Data Pass ni njira njeru ya kwiyonera kibindi wendete ukihuthira data ya bure ya MBs 100. Ndugagieterere o nginya hwaini niguo wiyonere kibindi giukite gia Kumkum Bag ya. Wiyonere o riu na kuhihinya *544*25# wigire na Kumkum Bag ya Data Pass MBs 100 cia kwiyonera kibindi wendete na ciringi 10 tu. We Shiro, orikana 874 na 875 ni ngure already. We uikarete hau na broti keno ni guthira irathira. Guku ni Lakeview Gardens. Wihike wigwatire broti yaku ya 40/90 o haha keno ndagika 45 tukuma Nairobi CBD. Guku no wake nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia biashara na thogora no ngiri 875 peke yake. No menye bara nene ya Keno Marua Duo Carriage ni kurikira rika na yarika guku broti tire hutekaga ni goro. Wihike broti citanathira tuhurire thimu 0722109879 kana 0710520520. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetagwo Paul Waiganjo, Director Brico Homes Unlimited. Niria wanyonirie kuhoya Jero wathaga wi mwega
Nĩ kwega mũno bwana Paul. Kũndũ gũkũ nĩkũ? Gũkũ nĩ Juja mwena wa Masto. Kũrĩa mwathani atũririkanĩte na njĩra nene mũno. Agatũhe project njerũ ĩtagwo Victory Gardens. Hihi broti ici nĩ cia mũigana ũrĩkũ na kana cina title? Nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ciina ready title deed. Thogora naguo ũhana atĩa? Thogora nĩ ciringi 1,300,000 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora kahora o nginya mĩeri 9. Tũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex second floor Roysambu kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana 0768822007. Wega mwirureri na muthikiriria wa nyimbo ciakwa njitagwo Phyllis Mbuthia na ungienda rwimbo rwakwa kwagiraga gwithayu tasikiza thini wa thimu yaku ukuhihinya *811*402# origini *811*402# no ririkane skiza na Citizen ni mushi wa aini othe. Ni ceceni ya Inooro TV. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro miaraho igoti ria Supreme Court mwerekera wa shira wa BBI na kugashira ucio gathikiririo Januari 18 mwaka ukite. Kanjo ya magavana nekeneire mogaruruku maria thirikari ireka yambiriirie gwika ruhonge-ini rwa KEMSA. Magana ma aikari a Murang'a kumira niguo kwamukira motaro megie ugai na mashira ma migunda. Oici na uthukangia wa miberethi ni mo maundu maria mararituhia mihango ya gukinyiria aikari a Embu mai. Ndakunyita ugeni methene itu ya mohoro ma Inooro miarahoga gucokeria ngatho ni ukorwo nyitanire hamwe na Inooro TV na gutwitwa ria kwirorera tabarira cia Inooro TV o hamwe na mohoro maria tukuhaririirie. Njitagwo Jabi wa Jawe tikira tutwarane hamwe na riu tukiambiriria mutamburuko witu wa umuthi ni ati kanjo ya magavana ni nyitite baru itwa ria thirikari ria kwambiriria gucenjia murutire wa wira thiini wa ngwataniro ya KEMSA niguo kunyitirira mawira ma magana ma aruti a wira aria marathirwo marutire wira mucie gutumitwo andu ero marute wira ngwataniro-ini ino ya uguri na wendia wa dawa na indo cia urigitani. Kanjo ya magavana yonanitie mwihoko ati andu aria matumitwo KEMSA ni mekunyita itemi nene guthondeka maundu ta uria Masi Wadia wa Mureithi aratutariria. Kiumia kimwe kuma bodi ya KEMSA yarugamia magana maruti ma wira ni gukoretwo na mawoni ngurani ma mirutire ya wira kuri ruvonge rwa andu ethi NYS na maubitha ma mbiraru ni gatagati-ini ka aria metitwo kunyitirira ithenya riu. Angi makiregana na itua riri. Kanjo ya magavana ndumiriri-ini yao manyitite mbaru itua riri makiuga aria metitwo kunyitirira meguteithiriria gutigirira kaunti irathi na mbere na kwamukira dawa na indo cia urigitani o tene. Ndumiriri-ini iria kanjo ino irekereirie yugite ni itikitie ruvonge rwa KEMSA ni rurabatara mugaruruku ni gutigirira ni rwatungatira makaunti na njira igwete urigitani-ini
kuringana na kioneki kia thirikari ici na thirikari nene. Kanjũ ĩno ningĩ yugĩte ũnyitanĩri wayo na KEMSA ũkũthiĩ na mbere kuona kaunti ciothe 47 nĩcimevokete kumana na ũgũri wa ndawa na indo cia ũrigitani mũkinyanĩru. Maya mokĩte thutha wa kĩmumu kĩa aruti ma wĩra KEMSA kwĩrwo makarutĩre wĩra mũciĩ rĩrĩa andũ ethĩ kuma NYS na mbirarũ maretirwo kũthingathinga ithenya rĩrĩ kũrĩa megũkorwo makĩruta mawĩra motereba ũrangĩri na kũiga rekondi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Cira wa BBI uhandĩtwo igoti-inĩ inene rĩa Supreme ũgĩtetia itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko ũgathikĩrĩrio tarĩki 18, 19 na 20 Januari mwaka ũkĩte. Igoti rĩu rĩa uge wa mũthia mũtaratara-inĩ wa magoti bũrũri-inĩ rĩgĩtanywo kũheana itua rĩarĩo thutha ũcio. Itua rĩu rĩkinyanĩirio hĩndĩ ya kwarĩria mĩtaratara ya ũrĩa cira ũcio ũgatwarithio kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩteanĩirie ihoya rĩa kwenda acirithania Njoki Ndung'u, Mohamed Ibrahim na Smokin Wanjala meharĩrĩrie rĩrĩ macira matatũ marĩa mahandĩtwo maturanĩrwo na gũtuo ũmwe. That the appellants are hereby directed to file and serve their written submissions and list of authorities on those issues framed, but they will be at liberty if they feel there is an issue they need to hand. They will file their submissions within 10 days from today. The appellants, 10 days. The respondents are also to file and serve their written submissions and list of authorities within 10 days of the service of the appellant's submissions. In the event the appellants wish to file a reply, they will be at liberty to do so within 5 days of service of the respondents' written submissions. Lastly, the consolidated petitions shall be earned on 3 consecutive days. That is on the 18th, 19th, and 20th January 2022. Andũ arĩa metahĩire mĩgũnda ya andũ angĩ kana ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marutĩirwo mũkana wa gũcokia mĩgũnda na ithaka icio moko-inĩ ma eneo. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria Irũngũ wa mũbango ũrĩa ambĩrĩirie wa gũtuithania ngucanio cia mĩgũnda. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro makĩria. Bara ciĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Murang'a na gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩra na gũtiga andũ a nyũmba imwe makĩhĩtania kana kũgerana ngero. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩria gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kũnyitanĩra na maabitha wathani wa matũra hamwe na mawakiri nĩguo kwambĩrĩria mũbango wa gũtuithania macira maya. Mũthĩni mathiaga igoti-inĩ na macio ti mahĩtia ma jaji, no jaji agatua tondũ ũira ũrarehwo arĩa matiramenya nĩ ũira ũrĩ kwagĩrĩirwo kũrehwo matirĩ na wakiri kona mũgũnda uma wa famĩlĩ ya thĩni mũno nĩ wathiĩ nĩ maumĩra bara. Koguo ithuĩ tũrarora wothe tondũ mĩgũnda yagakorwo icoka ĩkarehe nginya ngũĩ itũra-inĩ na mbara ikuũ iria nyingĩ mũno cihanaga matũra-inĩ ciumanaga na mũgũnda. Thĩna ũyũ kaingĩ ũgũmagĩra arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana ciao na magatigĩrwo mũrigo wa gũthitanga gĩkuũ nĩguo mũgũnda ũrutwo na marĩtwa mao. Aciarĩtwo nĩ makuire na tũtiakorirwo twatwarwo kwa land board. Nĩ twekĩte succession yothe tũgathiĩ Nyĩrĩ tũkagaĩrwo o mũndũ no tũgĩcoka tweteire atũtware land board agĩkua. Rĩu thutha ũcio tũkĩenda kũriũkia ũhoro ũyũ taitũ itũ tũkĩmetha kĩũra na nĩu nĩ mĩaka 5. Arĩa twaranĩirie nao magĩtũtarĩria thĩna ũrĩa manarĩa na kũhũthĩra mbeca nyingĩ na matigana gũteithĩka kũrĩa makenereire mũbango ũyũ wa gavana Mwangi wa Iria. Kwa nĩngenete mũno nĩ tondũ wa mũbango ũyũ wa Mwangi wa Iria, nĩ tondũ ũguo atwĩcirĩtie rĩ nĩ mũbango mwega na ũguo nĩndĩrakena nĩ tondũ ngĩririkana rĩu akorwo nĩ ũhoro ũcio wa gũthitanga gĩkuũ nĩ tũrageraga njĩra nene mahinda mau ma tene
mundu agatumwo Nairobi agatumwo kuria kungi uguo kwari murigo mwari munene muno. Wairia riu ni arutite mukana kuri andu aria metahiire ithaka na migunda ya muingi akiuga ciothe no nginya icokio kuri ene na kuri thirikari. Kwina waganu muingi muno ati riu ni uria wina mbeca na uria wina hinya ucio niwe maundu ma mugunda na tutingitikira mitugo iyo toiga tukurora nginya macio ma micii kwandu akorohe mugunda muracindanira na mundu utwire. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mihango ya kambuni ya mai ya Embu ya gukinyiria andu mai ni tungitio muhinga kumana na uthukangia wa miberethi uria uratafanirio kundu gutiganite. Arugamiriri a kambuni ino maugite uthukangia uyu uraumana na andu aria maraiya mai ma kurima matekwenda kurumirira mitaratara iria yagireire. Kundu kuingi kuria miberethi ya mai ma kambuni ya Ewasco kwegereire, ino niyo mbica iria iratunga aruti wira kambuni ino muthenya. Ni kumana na ukora wa uthukangi wa miberethi kuma maraiya mai makenda kwagarara iria magirirwo riria andu mathie wabici niguo matambirio mai. Muno area iria andu mararima tarimi aria mararima amira kuyengi mendaga kuthukia miberethi niguo mavote kuya mai niguo maurithirie mimera yao mai matararibwa. Nigiko arugamiriria kambuni ino maugite kiracungiriria hathara nene undu umwe na kwagithia thayo andu aingi aria makoragwo meregereire mai ma kambuni ino mara makorwo makihuthira mai metu ukorwo ni macukuru kana ni mathibitari kana ni andu miciiri mara makoragwo meterere mai mau matabota gutumira mai ibinde yo makoragwo mathukangitwe koguo ni korwo i challenge. Gukiri uguo aikari ni moritio mateithanirie na kambuni ino kuhetana na ekina ya kuona ndengihota kurangira kuria guothe tambitie mai na kaingi uthukangi uyu urerikana uratafanio mathaa ma utuku. Ni turamitia andu na miciiri na ku muno area mienera mai makorwo makithukangua tukivuthira style ya nyumba 10 ira andu makamenya the main neighbors kana makamenyana kinya the area chiefs mara anene ara makorwa maikwa atongoria ara maikwa niguo mavote kumenyaga muberethi wa turika. Matuko meguka kambuni ino yugete ni kugathika mitambo ya kiriu iria iri mateithagiriria kumenya riria mai maraiteka handu na makahota gutuma maabithao ona ihenya. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Na riu twambe tuthikiririe miario ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria wi kuria mwena wa Orange House akieraniria na atongoria ngurani kuma mwena wa Ikamba-ini. Wanataka mabadiliko kina gani wanataka? Mimi nawauliza kwanza. Ndio mwezi ujao mimi niamue kama wanataka niendelee nisiendelee. Mtaka mzee aendelee asiendelee? Baba endelea siendelee. Mtanieleza huko kambani ikikuja. Okay. Kwa sasa tutaongea leo na viongozi kutoka huko. Alafu nafikiri itakuwa ni kwenda huko Makueni. Lakini tutakubaliana na wali. Okay? Na tumeshakubaliana na Seth huyo. Ataona vile nyinyi mtaweza kufika huko. So. Kwa hivyo mimi nasema tunataka tuendeshe nchi yetu pamoja kama Wakenya. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Basi mimi niko pamoja na nyinyi. Tunasema transport na chai yenu hapa. Sasa juzi tulisema ile rege ilienda likizo, ilienda half time. Lakini sasa tunaambia Wakenya, let us get together and feel all right. Kidogo tu bwana DJ, kidogo tu bwana DJ. Baba
Iyo nĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩ kũrĩa mwena wa Orange House, o ta ũrĩa gũkũmenyithĩtie kabere arĩ mũcemanio-inĩ na atongoria kũrĩa kuma mwena wa Ikamba-inĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũhatĩkano wa ngari ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũgũmĩire onjoria na aikari a taũni ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa barabara itiganĩte iria ikoragwo inyitithanĩtie taũni ĩyo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgerera ũteithio wa bengi ya thĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 300 nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno ya waki ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩkĩte mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka tũrorete. Kate Muthoni nĩ woharĩirie riboti ĩno. Barabara nene ya Kenyatta ĩrĩa yumĩte kĩharo-inĩ gĩa Thika nginyagia macemanĩrio-inĩ ma UTI na barabara ya kuma Kilimambogo nginyagia Makutano o hamwe na ya kuma kĩharo-inĩ gĩa Thika nginyagia wabici-inĩ cia rũhonge rwa KRA no imwe cia iria igũkorwo igĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu itemi-inĩ rĩa kũhũrana mũhatĩkano wa ngari. Reke njuge challenge ĩrĩa nene tũkoretwo nayo gũkũ nĩ ũhoro wa bara igakorwo ithũkĩte mũno, ũguo jamu ĩkaingĩha na wĩra ũgakorwo wĩ thĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa jamu ĩragucia wĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkeneire thirikari na reke tũkaugaga harĩa thirikari yaruta wĩra tũkauga nĩ ĩrutĩte makĩria gũkũ Thika taũni. Mĩhang'o ĩno ya waki ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgerera ũteithio wa bengi ya thĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Thika. Amu rungu rwa waki ũyũ oho mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo. Thirikari ĩno reke njuge mwena-inĩ wa barabara-inĩ ĩgeretie piũ 100%, reke ndĩmĩhe 100%, tondũ nĩgeretie na barabara hothe thaa ici ndĩrona hena rami. Rĩu ndathi na gũkũ mũciĩ ndĩrakora bado kwĩna rami, koguo na haha ũguo niĩ no njuge nĩ kĩara. Bara ciothe rĩu nĩ njega na nĩ tũrehoka na harĩa hatigarĩte ũhoro wa marima mekũrorwo ta njĩra ĩno ya U-shop, tondũ nĩ ĩrĩ ahũthĩri aingĩ mũno nĩ tayo gate ya taũni. Waki ũyũ ũrĩa ũrerĩkana kũhũthĩra ciringi mirioni 300 nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari mũno onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi na tuktuk arĩa maugĩte rĩu thĩna wa nduthi cia gũthũkio nĩ marima nĩ ũkũmeherera o hamwe na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ gũthũka gwa barabara. Barabara ĩno ĩrarĩ ngunderu na ĩrarĩ na marima mũno, andũ ona magĩthiĩ thukuru haha Thika nĩ mararĩ na thĩna mũingĩ mũno na thibitarĩ haho gwa sister. Rĩu marima tiga nĩ marima maratũmaga nduthi citũ cithũke na gagakorwo gakunderu kararĩ kanini gabara gaka, ona kũgũthana kũrarĩ andũ nĩ maragũthanaga mũno tondũ wa barabara ĩno. Ĩtuĩkĩte nginya ngari cituĩke cia kũgũthanagĩra haha, atĩ ngari ĩkĩhetũka ũguo nĩ ĩragũtha yani ĩretigĩra irima handũ ĩthimathime irima ĩragũkora we wĩ mwena ũyũ nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka na nĩ narĩ ngunderu mũno, nona koguo barabara ĩno nĩ tũiguĩte wega nĩ ũndũ wa gũthondekwo, nĩ ũndũ wa kwaramio ũguo yaramĩtio. Waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩka mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka tũrorete, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia ũthaka wa taũni ĩyo o hamwe na kũgucĩrĩria aigithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Borithi kuma Tigoni Limuru nĩ manjĩrĩirie gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire ciana 3 cia nyina ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thing'atĩ Ngeca Limuru. Kũratuĩka nyina wa ciana ici ararĩ wĩra wa kũrũria irio ũtukũ rĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro makĩria. Kũringana na andũ a itũũra rĩa Thing'atĩ Ngeca mareyumĩririe thutha wa kũigua mbu na gũkora mũrango wa nyũmba ĩrĩa ciana ici ĩrarĩ ũrĩ mũhinge kuma na thĩiniĩ. Nĩ tũrageririe biũ ũrĩa tũngĩhota tondũ kũrahingĩtwo na thĩiniĩ, tũrageria gũtua mũrango no rĩrĩa tũrahotire kũingĩra tũtinahota gũthara kĩndũ ona kĩtondũ na tũingĩra kũu mũtumia ũcio nĩ aroneka nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Rĩu tũkĩingĩra tũrakora ciana already nĩ njuru tũracirutaga ciĩ makara. Nyina wa ciana ici Lucy Wambui arauga aratigire ahingĩra ciana ici agaciethere gĩa kũrĩa, agĩkũĩra mwana ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũrakirie mũcumaa ũrĩa ũracokire gũtambia mwaki na gũcina nyũmba na ciana. Ndirarĩ na gĩa kũrĩa kuma hwaĩ na mũthenya wothe ndĩratindĩte nao haha, hwaĩ-inĩ rĩu ndĩrona matikũrarĩra, ndĩrathiĩ gũkomberera kambĩ. Nĩ ũndũ wa kũrora ciana ici, nĩ ndĩrona ta arĩ niĩ ndĩrathire kũrora ciana ici, na nĩ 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 ndĩrathire
rĩu ndĩracoka gũtũngwo nĩ ndeto ndĩronire kamũgate tu na mboga ndĩracoka gũtũngwo nĩ ndeto ngĩũka na mũgate na gũkũhe ciana ciakwa tũkome. Agĩkĩra mũkonde mũtino ũyũ cibũ wa itũra rĩrĩ rĩangia orĩtie aciari matiganĩrie mũtugo wa gũtiga mahingĩra ciana nyũmba. Nikauliza mtu akienda anaenda na mtoto wake, asiache mtoto nyumbani peke yake, ama anatafuta mama mwenzake ama neighbor anaachia mtoto badala ya kuacha mtoto nyumbani akiwa peke yake. Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria gũkũ mĩĩrĩ ya ciana ici ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Gaciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thing'atĩ Ngeca Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tugatuma pole citũ kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mwena wa Ngeca, na rĩu twambe twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.